PCA Thika Town Church. Okay. Na Pastor Reverend JK adoigia dego bull na muini wa mutheni wa Ngai Joseph Mwaura. Mwana wa mutheni wa Ngai. Joseph Mwaura mwana itu muno. Among others. Na geithia cia kinya dego bull twana korona ke ginya mitambo ine tukiariria maundu matiganete ne njoiru ni ahunjagia kure muna wa Thika. Ona we dego bull asante sana na thank you geithi ne ginyu na ne ndakuona Pastor Julius. Na ndona Ngai ni akororete na njono murakibujia. Tuhujetie Jesu pio. Yes. Na ando no marahonoka. Na no mahonoka. Na no maramachua. Na ge of course na irathimo nyingi. Okay. Na ndero gugeithie ne andu othe atongoria matereba makanga na ene ngari cia forward. Okay. Hirari. Wahirari. Na anake makoro hali aramba akakoma kuhunjagira metagwo movers. Na marahoge. No muko na service yo. Fellowship ya. No irathi na mbere. Okay. That is good. Na nimacenjetie muno maka. Wonderful. Thank you. Karibuni sana. Message cio the tugasiamukira na ngatho nyingi ngwiciria tuko tukirora imwe cia message iria twina cio. Itahe cia ciuria tha icio gutukwambiriria na ciuria. Uyu aroiga pastors geithikai haha vatie gwika atia twina thina nginya rent tutirihite ucoke wigue ati mutumia waku ni atwarira pastor muhothi wa ciringi 3,500 wa kugura ngari ati ni mbegu ahanda. Ona nie ndirarigwo mbeca ta ici arutite ku tondu he hindi turari akwe kunarira na aroigaga ndari onaki. Ati the rent no pastor ni aguraga ngari aratwara 3,500. Aroiga ni ahanda. Ni hada mbegu. Juge maundu ni meri kana matatu. Number 1, witikio ni undu koragwo very utagiota ku understand. Todo he undu tugeta ruta Abraham. Abraham ni mundu werirwo heana mwana. Undu ucio agirire mutumia ungiari undu muritu muno. Todo ni undu ungiurio twaheo mwana liwathi kumuthinja iyo ni logic iriko. So he undu witagwo witikio ni ukoragwo we undu amazing muno tondu he maundu Ngai angigwikira ngoro yaku wike ni tondu wa maundu mari uragerera na hope iri rona haria rucio riu kona mutumia to no akorwo atekete step teyo akaigua kiuga atiriri ni arenda gu connect na kirathimo kia rucio. Undu wa keriri Ngai atiriri challenge yukaga atiriri kihiko andu nimenda makaiguana. Na hau niho riu ningi witikia ni wega gukorwo ona yokirwo kamenya atiriri mundu waku ataria hana atia. Ni wega rimwe mugaikara thi mukagri kiria mukuhe Ngai kana kiria mugiruta ta mbegu irakirutwo tondu imagine undu toy no rehe githagathago thiini wa kihiko tondu hatina kindu gitagwo agreement. Ngauga atiriri ni wega muthuri uyu number 1 urore mutumia waku he haria urore witikio wake tondu he witikio ningi ukoragwo utari mukinyaniru ukora atiriri mundu ni areka undu no ndari na ni araherithia family tondu hatie na agreement. Jugi ati tariu he an example he mundu miaka ingi wokire agituhe ngari no tukiona atiriri family yake matiguanite twina Pastor Jane tukioya ngari yo tugicokia. Okay, sure. Tondu twonire ati nyamu ino ri yahota kurehe thiini wa kihiko kia andu aya. Koguo ri Ngaiga ni wega ku understand o mundu na level yake. Na especially mutumia to no ko riu no enyihirie muno thiini wa muthuri uyu na hoe ati mbegu yo ahanda ni mekorwo na maciara tondu matigikigira anyway matigigira tondu ni thiete ningi atiriri muthuri riu haha uriri iga ngoro yaku ona we uhande ngoro yaku thiini wa Mwathani mugitikie hamwe mukorwo na results no cokyo mwe atiriri next time hindi yo record to uyu ri ni twariririe niguo kiria twaruta ri gigakorwo kina agreement na mbere ya Ngai na kirathimo gigakorwo ki instant tondu family ina agreement maundu ni mekika na ruo. Sure. Eka to muthuri ni gwitikia no ndiu kana ni hahuthu gwitikia winja
nä mwahingä nyumba rä u må rä irwo å guo nä arabatara hau nä ho mbona Gatonye ndaiga atä rä å guo pasta igana kwa igana nä ma igana kwa igana nä ma no ngacoka ngaiga atä rä ningä korwo nä ndutä te taithi yakwa rä tondå ä yo nä yo tå kä icio nä cia Jehova na hiä ndä kä rutä te obaringi rä tondå ä yo kä rä batarä mbegå ä no ä ngä ä bata no rä mwe må ndå nä athimaga kouga atä rä rä ciana itikå rarä ra pasta agå ngari ka balance kau ke bata nä ngari na nä korwo nä kä å ndå kä ragä atä pasta thibitarä kana o må ndå ngä thibitarä nenda gwä kwo surgery mbia nä ciagire nä u no å gä atä rä rä ä yo nä emergency ngari ti emergency nä wega ona må tumia å yå rä tondå maå ndå maya ma mbegå nä mega no kwä handå mathiaru ningä å kona må ndå nä agire gwä ciria na balance hihi nä erä Ngai mbegå ä yo no å kä mwä rä ra rä tondå iga maä hakuä kå rarä ra må tirä ndå ngä ona mwana waku akä rä ra atä tondå pasa nä athire kå gå ra ngari no you also need some logic tondå namba ä mwe å gä two kwä Ngai kå må tungatarä ona bamä yaku no wä to kuma kwä Ngai ko kå hingä rwo nyå mba rä hihi nä angä contributete tondå nona harä ona maheni mbona Gatonya tondå riu akiuga ndarä na mbeca na nä arä rĩmwe ũkona rĩu kũndũ tu twakũ ithambia mũno rĩmwe nĩ tũtũmaga ona honoki makagwa magerio-inĩ ma maheni ingiuga nĩ wega ũguo ĩro makaiguithanĩria na ĩmwe wa mũndũ akahũthĩra logic tondũ ĩmwe wa kanitha kwana ta competition ndarutire 10,000 nĩ ndaruta 10,000 ĩka ũrĩa ũgwĩka na Ngai na hitho but also use some logic no actually ngwendaga kũria kĩũria nĩma nĩ harĩ wĩtĩkio na nĩ mwega biũ tondũ nĩguo gĩtũtũirie no nä harä hä ndä wä tä kio tuä kaga å rimå tondå heragwo atä rä rä no menya wä tä kio by the way ona wä tä kio ti å rimå tuä kaga nä må ndå tä kaga å gä a å rimå tondå wä tä kio thä inä wa Ngai rä kä å kä angä gä korwo gä stable no ngaiga atä rä rä he andå mathiaga wahota kuuga atä rä for example må ndå nä arega kå nyua ndawa na nä arona nä ndawa ä no ä må honie no nĩ arega kũnyua no na kiugo kĩngĩ kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs a merry heart is as good as medicine koguo rĩ kuonania atĩrĩrĩ ngoro yaku hĩndĩ ĩrĩa wĩ ngenu nĩ njega ta ndawa koguo ndawa ĩ wega wayo no nona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aiga atĩ ndikũnyua ndawa na ndikũnyua ndawa ũgacoka ũkaigua atĩ mũndũ ũcio nĩ arahurũkire rĩu hau nĩho ũkona atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na balance thĩinĩ wa ku understand kiugo kĩa Ngai koguo kiugo kĩa Ngai gĩtikoragwo na thĩna nĩ understanding ya andũ ĩkoragwo na thĩna Aya, sawa sawa. Niriai no mutigakirwe muno mutumia ucio ndarari na undu. Pastors muthuri wakwa betie kamutindo kariri. Gakuhaka ndwara clear na guthondekwo gacuĩrĩ undu arabangwo tumitaro twiho na uyu ni undu mweru agahe no uyu ni undu mweru na tondu twanaria nake mbere yo ri ndanaigua kiuga atiriri ati ndangenda maundu maya no riu ni mwareka niki giki gitumite acenjie suddenly hau ni nguteithia mutumia ke nguri atiri ni kuri stages ya andu ni mucitagwo na githungu self actualization ni stage ya muture hi atuirionete andu magithondekwo no he maundu bwana Gatonye mundu atari na bigani ona diendete iyo kaiga diendete sausage ni processed meat no tondu tari na ki na bia he tondu tumwe tucambagia tondu nduri natuo na ndu hindu ikinyira hindi iyo no thiini waku kaundu kau ngikana nio gagukuhiriirie no ukene na ingiuga hii nio mbica ya muthuri uyu tondu ndingiuga ni mundu enagwo ni akwa maundu meri na mbe stage actualization ukona by the way ona no ndithondeke na njuke wega agakiona arata ake ni mahakirwo clear tugwaranĩtwo na magathi kwa magakumutho magũrũ wega which is good grooming gacuĩrĩ gagathondekwo wega eke ngwĩre tiga kũgĩa na stress by the way stage yo mĩaka yũkagĩra between 40 and 60 between 40 nĩ ũkona late bloomers na early bloomers oria mahũa mamwe macanukaga me macerere mangĩ magacanuka tene late and early bloomers koguo rĩ he ka stage ũkuona mũthuri nĩ acenjirie
ukaigua na music ire rekirwo ngari riu ni nyaniriru muno ona rumenda kwihumba ta anake na mokaigua rukinya he mwanjiri ati ru muthuru aragemira na ndariaga mira na anake nona ndukegio no gwithi maundu ma guthukia afia. What I'm saying is he maundu mamwe mundu igua ati life ni hakwi guthira ni ta kiundu giukoko na gosh ingithira na ndige ndekona ni ta ndirakura wenda gwe prove ati ndige kijana ndige okuo na ndige sawa. Just allow him. Tareke jolie to hena example te wagweta rwebonerwa nereirio tareu igiambia kuthikiriria nyimbo nyanereirie ri most likely nyimbo iria gukorwo nyanereirie ni nyimbo iria nduire Joy Norichi Michael Jackson nyimbo cia gatene ukigwa ndiranereria nyimbo ri na nyimbo iria kwanja iria ndiranereria ona nduraci understand ni nyimbo ici cia na keri tare ndikagia rweta kwa Jamaica twa I mean, is it normal modo gucenjia kiundu tuge 360 gucenjia ati nginya music ya na kia miaka 15 ndaranereria nyimbo iria niki tondu mind yake riu ikinyite handu hakwanjia kuga atiriri nyimbo iria ni cia tene. I love them, they are gold. But old is gold. Riu iria gukachap na miaka ona ni kuona guo najia ona kweria kwa iria sheng kogo ti mundu ra mo introduce na to ti mundu no hakoro na riri wahota kuona pia no tariu wahota tariu no andiko kambuni ukore kuria wandiko kambuni ri andu aria mwina okou ri ni age different na maga introduce ukona no kaigwa ni wenda kiria marathikiriria kogo company ona no influence uka discover tariu juge for example itano hono katenere ni ndete rege no he murata wako ai etagwo Jiju ni endete rege na kogo muthenya umwe agiuka akindariria uria ciugo icio ciugaga to ni ndianyita kiria mugaga ndathikiriria ngigwa tiriri anga ni ra make sense riu ngianjiria guthikagiria tondu ni adeithagia ku interpret okonishi cia watagwan ngakigwa ni ajira tiriri na manichago ngikijita riu ngianjiria kuigwa ndatona ndiko ejeru kidogo ko ngianjiria guthikiriria mundu agiandorire ri ni agirirwo ati nikio yarekire no ni ka understanding ko company nayo no affect kiria mundu ucio arathikiriria na njuge atiriri ona atumi onao miaka kinyaga ni tutie kumita midlife crisis ti crisis tondu crisis ni kiundu kiuru ni thina ni a self discovery ukarealize atiriri ni urutete wira miaka mingi nduri wa enjoy muturire ukona atiriri let me enjoy kaundu gaka let me go back to my youth ona kio kia gaithini wa job 3325 kiwa atiriri you shall return to the days of your youth ukagia na renewal kogo mutumia ucio ri ogo wero ni Pastor Jane tia kumaka as long as ni aroka mucie ni arahingia maundu make na ndarakiagana ni bona gatonye kurikie nayo athuri tacio rimwe nĩ ũkũigua kĩra mũtumia ake atige kwĩhumba ũrĩa ehumbaga na hau nĩ atumia aingĩ moka counseling mũthuri akwa rua njĩra njĩkĩre mĩbuto niĩ ndiendaga kana mũthuri akwa njĩra njĩkĩrage nguo cia mũthemba ũũ mũthuri akwa ndĩmeraga atĩrĩrĩ mwĩkĩrĩre wakumwikirira ndo akumwikirira ningi negwikiriro egwikiro ningi oguo ri tondu ona ithuĩ no wega especially tatumia ona ithuĩ tugetikira reke ndimite personal rebirth no wega ona rimwe mundu agecokia no tigo githie extreme to kweli ndronire mutumia we wina miaka mingi ta yakwa no agakire na gataka nene no ru ekirite ga t-shirt gakinya haha na kanyatha kiria no danger neke kigo migathire ekirago akana gatadi por Então dane kabaruni tigetio kuroga sio niku gedram dress getri ona hiti waganu nikondu ko ka discovery hide kigo tukutu weka teenager no kogo juga as long as we decent okay as long as we are decent aya pastors tuhitanagia na my wife todo twa kawaida no he maundu merio igaga
oigaga atiriri ndarirwo ni cia ukorwo ni ndoe guku ndingiukire na ningi no igaga atiriri one day mahitia maya ndekire ma kuhika guku ni ngathondeka na hindi ona tutihitiriirie maundu manene tondu ndakire anyitana muhiki ica ikuhi ngarari irari kana ni tubatie gukorwo tukirihira mwana extra tuition thukuru ngiona uyu ni undu akoragwo naguo nie ona itare na mbara ri ndamwire tugithie handu ngimwira atiriri ningwendete na ngimwira ati ningutiite na ngikorwo he thina unjire ndirinde guthikiriria without judgment gutiri undu wina substance wariho na tukiuma hau twakiumire turi arata but o kaundu gaka ni gambitie gwicokera oro ringi miario iria nie ngona hika ni wendo wa githirire kana hiyo na wendo ndwariho o mbere kana ni mibango ingiagiire ngambiriria gukinogona nie na ngona handu akindigo gutikaba nyambiririe gwibanga no ndinoiga itana ibanga ri nyambe ndimurie inyue mukuona atia aca ndekwibanga aca two wrongs don't make a right. Yes, twi hamwe ati tondu mundu ni agwika uru na ona gutukamege itiri maruru ri haha ndari na gitumi maundu ni meri hihi anaigua maito wao akiuga uguo he maundu mamwe moka na guthoma magoka subconscious. Number 2, hihi wendo no athirire kana ona ndakwendete nini wa gutuika realistic handu akinya ukonanga mundu uyu tiniendaga mundu uyu ahikiirie kana akihikira tondu kihinda kiu ari na ironda cia ngoro ngituika the available person. The situation is like it was situational. Ingiuga atiriri ni wega confront na maundu mau meri direct tamurie muthingi wa kiko giaku kihike no ari na bata na kuhika kurini andu anyu ni magurite nawe kuhika kwa gwitu aba murie ciuria logical umuria atiriri ni ndakena tondu ni ukigite maita maingi na ni wega kuyaria uravanga guthire niri mandu makome na guya go confront yoma tondu uga ni ugathie uravanga guthire niguo na ninyanjie kwivanga hau niho mukaima no tathikiriria aroiga niona itare na mbara ndamwire tugithie handu ngimwira ni ndimwendete na ni ndimutiite na ngikorwo he thina ini anjire ndirinde guthikiriria without judgment ona muthuri wa mwe amwira orio kuga ni ona ndigukujudge ni guthikiriria akiuga atiri kana tondu turegire ndigire he ndu ina substance but still one mundu ona umuthi arakwira ati it was a mistake gukuhikira na one day ni ngathondeka mahitia maya. How do you trust mundu tocio atake muririe ni athire muthuri ona akeri ni ekire wega no ndari a confront ciugo ici amurie uravanga guthire ni tugi progress na conversation ino ugaga reke tumigitindike hau kavere uga muthenya umwe niri onagio no kumwiga ugwiga muthenya ucio umwe niri niguo nani god ihariirie ndukana kenyita na shock tondu le mugi confront mundu na horo wa maari yuthi umurio horo wa ma no ti utiroge kumuria kiuria kiu mundu ucio ni kuona umake na ndukamuhariririe umurebe the tondu ni ukiuga ni ugathie no ahitirie kuhikira ri niri wonaga ugathie tondu wega ndigikare njui tukenje ugithagathaga gugitigana hindo niguo mutumia ucio agokira ni ukamenya view kana ni muthii kana guo endagia. Okay gwicie guoya wa mundu uyu aroria he na nitakuria aroria uguo he na future haha nigetha ndugana gikorwo no acingimanirwo utuku ni uria mundu uragia mugunda ni wa gukombora kana ni wa kugura nigetha ngimenya ka ngwaka ihiga ni mugunda gukombora ukiga kanyumba ihiga koguo amurie cireci direct. Okay muthuri na nyandikite ritwa thimu-ini yake mbere ni anisivite anjitaga darling thimu eno njeru ndekirite ritwa riakwa ndamuria ni kiaroigire atiriri ati namba yakwa i mutwe na ngoro-ini ndanabatara kumiandika thimu-ini ngeciria kana ni riria ndahura ena andu gutigae kumenyeka ni mutumia wake onahura kenjuge ati kana mwaka mundu azivo thimu-ini seriously ba ni ithu twasiumaga maundu mamwe he rimwe twiheaga ma stress unnecessary guthie koraga uria ucivitwo wega ndwakwandikitwo saitani ni wega kumenya uria ucivitwo no mundu ni akwira atiriri I know your number na to mwaka ndimeririkane
riu ri we uraciria maundu mangi ni akwira anja no urageria gucaria anja ingi ati no korwo yahurwo menya ni maita maigana mundu akwa atindite anyitite thimu ogwo akiona ni ati irahurwo ni mutumia wake ni muthuri wake ni he maundu mangi tangitindanira namo truthfully he maundu tangitindanira namo as long as save it na ritwa family wonage ati wititwo farmer mukulima kana okoni ni marito ta understand ire ni ndingitindanira na ndeto iyo it's a very simple thing riu ajire guthie kuria pastor Jane nikite ona ritwa ria kwa usavete either pastor Julius kana Kimani kana Julius niki niwe tuwe no kumenya ni the most important thing would be agikorwo yani kiria kingiuria kiuria ni ngikora ritwa ria kwa savetwo ina funny way okay that's the truth ni ndari ta muthuri ni kuma kwa yango ya muthuri kuma kwa yango ya mutumia ngaroka kioguo niguo no rimwe ri we ni ndokiro kiheritwa riaku na ndurenda rioneke kahena muhiki ugaga thimu ingihura thimu turenda menye ati wina wikho ana muthuri no ga complicate maundu in the first place agiamio iria me say full stop kahena thino thimu itarakinoga no thimu ti murigo ati yaku na ritwa ringi ati ne gathiru ikinoga gathabari no ya maritwa ndandike ndamu save haro ethire no kiuria ni riri mundu acivaga ritwa thimu-ini niki nigetha hihi ugathiaga hau agikorwo ndugutinda unyitite namba cia andu na mutwe ona no wone undu ugathiaga phone book ona no wone undu bwana gatonye andu manona undu andu magethwo na thimu niguo yangikuwa acivite mutumia wake Janet wanjira kwa muhiano thimu-ini ona agika accident gwicira andu no still no marore namba iria ukihura muno kiui mundu frequent ngega ha ni de mutumia uyu ri ona gidwa express ni diaku riu ri mutigire ugo mwire ni tiriri my wish my desire ni wandike ritwa riakwa na that's the desire na kengwire ona no wandike we muthuri na bado ikorwo we case uragite kwandika tene niki riu kwa ninge bado no ciuria no iroka urarikite ku tene niki ni nguga atiriri aiko hena mutikoetwo na thina na kihikori seriously ri mutikoetwo na thina na kihikori ni undu itungikara thi ndimwire tu my dear ri ni nyinge na ritwa riakwa ri thimu-ini yaku nake muthuri agikorwo ena kaundu kena ungumania ri athondeke otherwise need he maundu ndakwira ungirumirira maguthumbure for nothing taigua muthuri amwira ona ndinabatara kwandika ritwa riaku thimu-ini yakwa ndiricivite ngoro-ini na hakiri-ini I mean aricivite handu haria gutire kundu ngoro gitwa gicivaga no hakiri reke njugi atiriri gutire kundu ngoro gukona magitwa koguo tio tindakiengerea ngotoko njugi atiriri bwana gatonye bara imwe cirikagio undu muhuthu nyita ucivu ritwa riaku na sorry tondu ndiragicivite simple simple tio tindakia na horo wa ngoro aya sawa no rigo no mutumia no ara complicate to acha na gitumi gia kire save bona gatonya kire save we arandikitwo darling ru ni geherio ti kweheria ni thimu agurire njeru niguo transfer mari ni manamba ri ona thimu yo ni funny no me mari to makoo me andikite automatic ona hi ni kodigitwo ni ndigete no frequent call gege go transfer ni kina thimu he undu ngi ndagekirite Google gatonye he undu no mwakage Google either mako ni mahitanitie he kahinda mahitanitie kau aragurire thimu riu agikora mahitanitie ri uyu riu agura thimu ri arona hatire need ya gutinda gwi save you understand akwati they take time go save na adu ni mwandike subua ri ketiga go save kenya bende metigi oguo maiti ha ni muthuri ni we faino tondu riri bwana gatonye taru ngikohuragira your wife maita maingiri ona kandi ungiruta among numbers iria cigo save niyo yake na iria isevagwo simu-ini na he iria isevagwo thimu-ini na he imwe cisevagwo Google riu agikora save ritwa thimu-ini ri thimu hard set ri no ire ha manamba tu na ukienje kuongerera andu ri waririe tondu na mamu wao ni amioyo ofendi ri ni hau na sister yake ngoro na mutwe na ngoro
mutumia ucio nairwo kiuria tokona cia mamu ona ndacivite maybe tondu mutumia we aroririo yake riu reke akimikire tu uguo andike darling acivwo nä acä maå mangä bwana gatonye å kwanjia gu thabarä itagä rä ire tondå wa thimå na ndaiga thimå ndä rä na thä na onakorwo thimå rä twa rä må twe rä ngoro na rä thimå-inä thabarä nä yarä ka aya sawa eke tuthie kabreki kanini thaa icio nä thaa ithatå igatiga ndagä inya mathaa ukimenyithio ni Felix Mbuthia Foundation magitambũrũkia guoko gwotana kũrĩ ciana inya njũgĩ iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete na ciena